and gentlemen, we are here watching history in the making. And right about now, presenting 1 million Kenya shillings to Dada Sara. Nataka tumpigie Samido makofi akimkabidhi 100,000. 200,000. Wapi makofi 300,000? Wapi makofi 400,000? Hii nayo ni nusu milioni. Wapi makofi? 600,000 makofi. 700,000 makofi. 800,000. 900,000. Na sasa nataka nisikie shangwe, nderemo na vigelegele. Shilingi milioni 1. Wapi shangwe na vigelegele? DJ, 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 DJ. Ĩwĩtaga mũrũi wa mbara, tondũ ndĩna ũira wa ũrĩa ũrũaga. Rũcio muoyo wakwa irabangĩte kũhukia, ũrandũĩrĩra tondũ we ndũcenjagia. Ũrega Mwathani tondũ we ndũcenjagia. Arata macenjia, we Ngai ndũcenjagia. Ngoro yanendeha, we Ngai ndũcenjagia. Muoyo ũtacenjagia, DJ. One time, two time, three time DJ. Mũkũnjĩtĩkĩria tondũ nĩ twakinyia maũndũ hau makinyĩte, kiugo tũkũigua no kĩmwe, tondũ ngwĩrĩtwo ngĩrekia microphone ĩno ndĩmĩtware o kũndũ gwĩtagwo Nyandarua o Njororok. Samido uma na thirĩ wa andũ na marauga ũrĩhe waima na thirĩ. Kũrũria wega. Ndũgagĩkũra. Haya, githĩ ndarĩ na thirĩ witũ? Samido, githĩ ndarĩ na thirĩ witũ? Wega. Samido, nĩwaigua gũkũ nduma ũtarĩhĩte thirĩ. Wapi makofi ya Mheshimiwa Elijah Njoroge Koloria? Ũcio nĩwe ũgũtũrehete gũkũ na kũu nĩkuo. Kũrũria wega. Na Ngai agũtũrie. Hau nĩ hega. Hũrĩrai mũmbunge wa Ndagũrĩti rũhĩ wega nĩ ũndũ wa gũka na andũ rĩu makire makire tũra rĩu nĩ mahoya tũrahoya na nĩ ma mũico. Njokerie ngatho mũndũ wothe warutire ciringi yake gwĩkĩrĩria dada Sara. Ugai marathimwo. Marathimwo. Na njokerie ngatho mĩtambo ya Inoro TV arĩa matũmire nyone dada Sara. Ugai marathimwo. Marathimwo. Na muonage Inoro nĩguo ndama wa mobile spares atĩ ndũrĩ na kĩ mũtirĩ na TV. JJ no igua digital no igue ĩni thimũ yaku yathũka, ndama ndakĩrĩ haha ũkamũgũrĩra spare tondũ nĩ arateithia andũ aitũ. Ithe tiguo? Eh, atĩ ekũ ũkaha ndama mũtinamuona. Android. Ũyũ nĩwe wĩtagwo ndama. Nĩ ũndũ wa screens gũkua. Gĩcicio gĩaku watua gwĩkĩrĩrwo kĩngĩ ũkauga ũkwenda kĩa ndama mobile. Spares. Hau nĩ hega. Ndama itũ. Ndama itũ. Arehe nduka ka Mwangi. Arehe nduka ka Mwangi nĩgetha twandĩkire andũ. Gũkũ nĩ wĩra. Ĩ tiguo atũrehere nduka ka Mwangi? Tũtithiaga kũnene ithuĩ. Ĩni. Tũrarehire igoti, Huduma Center na indo ciothe, ona nduka ya thimũ tũramĩenda ka Mwangi. Hau nĩ hega, ona bengi nĩ iroka. Kũrũria wega. Reke tũcoke he mũtungatĩri. Ĩ ti hega? Nduka ya mali safi nĩguo moiga. Ndaigua mũtungatĩri ũyũ akĩhoya wega mũno mũno, ciugo cieho ndaigua nditũ nditũ, mahoya mega mega. Ta kirai inyuothe nĩguo tũhoerwo, nĩguo na njeci na ĩna ngũbia ambe ige thĩ, twambe tũhoerwo, tũhe tũtĩye Ngai. Gathĩ ndĩgake thĩ kana tũkũingate haha. Ĩni, thank you. Thank you. Mwathani arogocwo. Aheshimiwa aitũ hamwe na aikari a Gatũndũ North. Ĩtĩkĩria njuge kiugo kĩmwe tu coke tũingĩre thĩinĩ wa ũhoro-inĩ ũyũ. Gĩkĩro gĩothe kĩrĩ kĩrũngo. Mundu akigimara embaga kutuga kahia gathie wanake. Mundu ekaga ũhiki me mwanake atuĩke mũthuri. Gĩkĩro gĩothe nĩ kĩrĩ kĩrĩkanĩro gĩkĩragwo. Na tondũ Ndanasara nĩ ima kwa 10,000 nĩambata hau rũgongo gongo. Ndigũthoma maandĩko nĩ makuĩte mandĩkĩte ibuku rĩa kĩambĩrĩria thata wanu kuma mũhari wa 44. Mandĩkĩte makauga Labani akinyĩra Jakubu mũrũrũ wa ũtonga ũrĩa Jakubu arutĩte kwa Labani amũkinyĩra nĩgetha acokie ũtonga gwake. Labani we mwene maandĩko maigĩte magiana mũno na gwagiana mũno Labani agĩkanio nĩ Ngai wa Ibrahimu na wa Ithaka gũkinyĩra mũndũ wĩtagwo Jakubu. Matanatigana mũhari wa 49 47 yugaga atĩrĩrĩ na o marĩ erĩ makĩrĩkanĩra Labani na Jakubu twĩkĩre mahiga kĩrũndo mwena ũyũ na mahiga kĩrũndo mwena ũyũ ũngĩ nĩgetha we mbarĩ ya Labani ndũkanakĩre mahiga macio ũnginyĩre ũthorie nawe ndũkanakĩre mahiga makwa we Jakubu ũke ũngorore andũ akwa ndakũne irĩtu ũthiĩ nao ndakũne mahiũ ũthiĩ namo ũtonga wothe ũthiĩ naguo no nĩ twekĩra kĩrĩkanĩro kĩoũ atĩ tũtikahĩtũkana tũgĩthorania ũmũthĩ Ndanasara nĩwaima thĩinĩ wa gũthĩna hamwe na nyũmba yanyu nĩwaima thĩinĩ wa kwaga hamwe na nyũmba yanyu he gĩkĩro wakĩra kuma harĩa ũrarĩ wambambatĩra ndahoya mamu wanyu rũtha na mũtungatĩri wa kanitha wao nĩ baba wanyu hũthĩra maguta marĩa rutĩte baba wakwa wa kĩroho Mwangi Zakayo reverend na nĩ aranjĩrĩra harĩa nĩwe ũndũmire hũthĩra maguta maya gwĩkĩra kĩrĩkanĩro kĩa we na thĩna thĩna ndũkanagũthorie bara itikanagũkorie naguo tonga ndũkanaime harĩwe ũthiĩ thibitarĩ aime harĩwe ũthiĩ mocarĩ harĩwe ũthiĩ kũndũ kwa macira twĩkĩre kĩrĩkanĩro mũndũ wa Ngai haha twĩre tĩri ũyũ wa baba wa mamu wao atĩ kuma ũmũthĩ rĩu tondũ nĩ kũingĩra mirioni ya mbere twĩkĩre kĩrĩkanĩro ta kĩa Jakubu na Labani atĩ gũtirĩ hĩndĩ thĩna ũgakĩra kĩhingo kĩrĩa ũkore andũ aya hĩndĩ ndwari ĩgakĩra kĩhingo kĩrĩa ĩkore andũ aya igoti rĩ haha onokorwo Ndanasara nĩ nĩrĩrehe rĩa ũthii wa na mbere we na nyũmba yao matigacirĩra hau ũhoro wa mĩgũnda kana ũhoro wa kũgucanĩria kĩndũ ĩto twĩkĩre twĩkĩgwo andũ a Ngai tũgũthĩra maguta maya tũthakĩra maguta gwitũ na tũgwĩtĩkania na Ngai nĩgetha ũhoro ũcio wagĩrĩre na tondũ cuba ĩno ya gũkũ ndicoka nayo ndigũcoka nayo ngũkanĩrie Jezebel ndutĩra kanyamũ gaka gothe maitĩke wega nyende mũtumia ũratumia etagwo Pastor Susan mũtumia wakwa arĩ o gũkũ hema-inĩ tondũ tũngĩagwĩkĩra kĩrĩkanĩro mũndũ wa Ngai milioni nĩ nini mũno ĩgĩte na ngoma nĩ nini mũno ĩgĩte na ndwari na ĩgĩte na cira na ĩgĩte na ngucanio no tũngĩmĩhakania ũmũthĩ rĩ toyo kaĩtheru kuma kwĩ mũthuri ũyũ mũrata witũ rĩ na kũrĩa atarĩa maheanĩte iria ciongerereka rĩ ithuĩ to tũkĩone wega wa Ngai ithuĩ to mũndũ wa Ngai agĩcoka akĩmũruma wa nyũmba na agũre athamia mama haha mũtarĩ na gakĩanda rĩ aronete ciana gũkũ Thika Green rĩ ithuĩ to ameni thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ na tondũ nake mũkũrinũ maguta akĩhutia nĩ mega ndangĩgirio nĩ mwĩtĩkĩrie reke tũtĩkanie hamwe nĩgetha ũhoro ũcio ũkĩagĩrĩre Mwathani thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo toka gwĩtĩkanĩria hamwe na kĩgongona gĩkĩ hamwe na atongoria na athĩnjĩri hamwe na erori na content creators hamwe na atũri na ene bamĩrĩ ĩno ona hamwe na wawerũ ũrĩ mwana wa nyũmba ĩno toka haha gwĩkĩra kĩrĩkano kĩerũ ta ũrĩa Labani abuatĩte Jakubu getha ahũndũre ũtonga na atunyane maita 10 ũguo noguo toka gũtangatha ũmũthĩ roho wothe wa Labani ũngĩbuata wawerũ ũcenjanie ũtonga ũyũ maita 10 getha ũgarũre ũtonga ũyũ acoke ruo-inĩ toka kũũkania na kũrĩkania na gwĩtĩkanĩria na athĩnjĩri Ngai na arĩa marĩ haha thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ twagwĩta tũgĩkĩra kĩhĩba kĩa mahiga ma me maguta atĩ gũtirĩ hĩndĩ thĩna ũgakĩra mĩhaka ũkora wawerũ kamũthorie ndwari ndĩgakĩra mĩhaka ũrĩ bamĩrĩ.